Yes, mwiroreri wa Kameme TV haria hothe rorera safari itu ya Njoro Citu tafarira iria yukaga itukinyagira guku o muthi wa Friday kana wa gatano twakorwo tukinyitanira guku tukamenyana na andu matiganite tugakorwo tukimenyana nao magakorwo magitutariria thabari yao na nigetha onawe hari uri ukamenyaga ati ni kuri na mwihoko nigetha ndukanagikue ngoro no muthenya wa umuthi twagicokereria oro ringi na ngai kunyita ugeni haria hothe urakorwo kirorera tafarira itu ya muthenya wa umuthi haria haha twi live ni Facebook ya Kameme TV ona nyingi kura mwena wa YouTube tuli live na gikunyita ugeni muno makiria ngakitanya ati ni ikoretwo na ihinda riega kumore twiriganite haha kiumia githiru na ndigikoretwo ndi muru nie ritwa riakwa njitagwo Juma wa Kariuki ngai kuhoya ukorwo na uthii na mbere na kwirorera tafarira itu ya muthenya wa umuthi ona nyingi makiria kifarua giaku ndakuri-ini ugakorwo ukihinya haria ha share na nigetha ukorwo ugishare video ino kana ukitabia video ino kuri andu aingi o uria kwahoteka ona mwena wa YouTube ugakorwo nyingi ona ugithi na mbere na gusubscribe na ona weka uguo eni tutiakinyitanira handu undu umwe kana mundu ithuothe twakorwo o mundu ni aranyita hake na hake tondu mundu umwe ri na ni tondu ya mundu umwe thiagirwo gutuka na riu ri muthenya wa umuthi thiini wa Njoro Citu twina mugeni wa mwanya muno uyu ni wa kuma kuria Gatanga na ni muini tu muno ni muini twendete nyimbo ciake muno na turanyitana nake riu ri 1 2 3 put your hands together for one and only Wagatash. Yes kuhana atia tikoru kwanyu kwena mbura kana bururi ni mwega bururi Gatanga mbura koguo kira ni ciumbo citiumbigitwo kwanyu riu ni kwega ati ito guru gwito ni kwega yes kuroma ni kwega biyo umaru kiria Gatanga kana ndi muikari wa guku riu Nyairobi ndia kira Nyairobi uthi aru nayo kuria wathi tikare ni ageni ya Nyairobi mwaka amucere ni mwaka karibu sana tuwetereire muno atana githina mbere muno ri kenguhe kana kwambe ugeithie mwiroreri wa Kameme TV twi live guku mwena wa Facebook na YouTube mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Njeri wa Gatanga muini wa nyimbo cia guku thi ni tondu ndi guku thi yes icio ni ciine ko ni cia muthungutho cia muthungutho ona cia Ngai no ithunguthagwo tondu gutiri guthungutha ni ku dance meaning ya guthungutha ni ku katia ni kuinia mwiri cia Ngai stinagwo nyimbo cia guku thi cia mataro yes sawa no gire ni mundu gitwa Jane wa Githurai Jacob Kariz wa Kimara comedian wa mundu gitwa Simon Ndirango Pato Mwas ona mundu gitwa Governor mtarajiwa wa Gatumbi wote wako tuned na ni magwetereire muno ndirona andu ni magwetereire muno na mwiroreri ntuguthi na mbere tukiranagirira na mundu gitwa Njeri na ukiririkane ni gukorwo ngikuhe kanya gukorwo tukiaraniria na ona ugikorwo ukiaraniria nake na namba iria ugukorwo ugituhurira kana ukiaraniria na ithuĩ ni 0791 084 na 724 kifugo mugwanja kenda imwe kifugo inyanya mugwanja igire inya icio ngihura ni gukorwo kiaraniria na mundu gwitwo Njeri wa Gatanga ni uri Wagatash tobe tukumenya wega tutanamba guka mwena wa nyimbo riu uria thabari yaku ikoretwo uciarirwo mwena uriku njarirwo Kihumbu-ini ka village gatura getagwo Karia Gatanga ikuni Murang'a kuni Murang'a Veru County ni kaunti ya nguvu muno ni kaunti ya matangiria Kenya gutari Murang'a County Juma Kenya ti Kenya gutari Murang'a ti Kenya I like it guthoma ngithomera Kihumbu-ini ona secondary thomeirio ku ngicoka ngigiuka Nairobi tandu aria ngigwetha na ngithoma thomete sales and marketing thomete wendia wendia wa indo cio mathomo ri mau gutwarana na mbere atia wari mundu ndiari mukigu ndiari mugi muno average mwana average hari uguo tondu wakina ndasi actually ari matiendaga kuigua rugari muno na matiendaga kuigua ya homo mwana gatagati yes kwanyu uri wakaigana ndi wa keri tuciaritwo iritu ana na mwanake omwe yes acio ngi ni mainaga ni gwitũ ni ndainire rĩa mbere no mũndũ ndaigua akĩina rĩ mami na hurũkia horo nĩ arainaga mũno nĩ apacire 2 years ago na cucu ũrĩa nduĩtwo rĩ rwĩmbo rĩ ndaigua akĩina ngũkinyũkia ũkaora
no nĩ athukagia njerekeire gwakwa nyũmba ndathia igũrũ athia nyũmba Ndawe igũrũ athia nyũmba athia nyũmba enda kũingĩra nyũmba tu igũrũ yes aya rĩu nĩ wauma hau makinya macio makĩrĩa ũini-inĩ gũka kũingĩra atĩa ni kwamba kwendagia ni kwenda kwendagia insurance ni ngerire kwendia insurance ngendia loans cia bengi ni rutete na Standard ngeka marketing ni nyendetie mutu ni ngerire kwendia no gwitu ri gucokia haria thutha ri gwitu aciaria kwa ni ahonoku so koguo ndungina ndasi urihirwo ni mundu studio kana gikuru ni ndahuragwo muno ni kuina nyimbo cia Queen Jane ni ndahuragwo muno ni mami ni kuina nyimbo cia Queen Jane tondu kahinda kau karari uthome yes githomo ni funguro cia maica mwana rari athome gutirari CBC toguo rokire ati no kurie mwana kuina riu kwari uthome koguo ni ndainaga ndasi ndoina ndasi ukahurwo muno na kuina mbere ndanjirie kuina kanitha kwa ya PCA kihumbu-ini wa PCA ngenjia kuina kuu ni kuina kwa ukaina cia Ngai ukandika no nginya wiyethere mbeca koguo ndambire kuruta wira ni nginya nguo ni hurite kwene Juma ni hurite nguo kwene ngarihwo Mudo ima kunene mana matano ni hurite nguo 2010 2011 niguo ndaingirire marketing ndaingirire kuina niguo ndarekodire rwimbo rwa mbere no nginya ngĩcarĩirie mbia riu tubesa ndendagia mutu tubesa turia ndacivite ri ni tundathire na tuo studio na niho rwimbo rwakwa rwa mbere rwitagwo warikanga nyinaga igithe wega ni urihagwo na uru njeri ndirakwa murio ta kigondo itu ngurutite rukongo-ini rwa matatu thutha-ini ugacoka kona ndirikie ni arubamu yari na nyimbo 8 nyahuragirwo muno kinya kameme ngihurirwo ni mundu ta Gatonye wa Mbugua ngatho ciakwa Gatonye na kihenju makihurira muno ngitwo interviews ndetirwo na rwa mbere nĩrarĩ na nyĩmbo 8 niho he rwĩmbo ta Ngarariga kuma ndaima gwitũ mũciĩ na ngĩhika Ngarariga mĩaka 13 rĩu nĩ mĩhĩtũku na mũciĩ nditĩraga gũkire gũtukire nĩ kũgio nĩ aciari a mũthuri ũyũ wakwa rwĩmbo rũu rwarĩ na nyĩmbo 8 2011 mwisho-inĩ December-inĩ hau niho ndainĩra rwĩmbo rũu kuma hau nĩguo ndanjirie no nginya ndambite ku record mbere nda record mbere ni ndingirite kirafu no na nyimbo citu cinagwo live cinagwo kirafu na ndio go perform live koguo ndathire nginyitwo ni Gacathi wa Thuo guoko na timu wa Esther mamukire ngatho ciako ngiina na timu na Gacathi wa Thuo ngimenya stage ndu no nginya ukiria nyimbo citu ri tuingiraga kirafu utuku ukaina entertainment na ringi uthoni thaici ni turaina ringi live uthoni mohiki ukaina so riu ni ndanyitirwo baru no nginya umenye studio is so different na live performance koguo live performance ni yo nditu tondu no giro kuina nyimbo tukanie na cia andu angi wina nyimbo na entertain andu mathaa meri kana matatu ona mana utuko mugima show ngima we iki utuko ni mathaa mana tondu kine meri cokio break meri hau riu niho ndaingirire 2011 niho ndaingirire na noho ndaingirire kuina niguo ndathire kwandikwo gwako kwa mbere kirafu ndandikirwo ndaikarie miaka 3 ndainaga the bench ni tugitonga giakwa ni kiari John wa Fisa etagwo John wa bench na niwe mwene wa garden niwe ndainire niko ndainire twainire miaka 3 twina timu Esther tugicoka tukiuma hau na ima hau ngithie kayo Red of Nest hau ni ndiraikaragira miaka 3 ina riu kuma hau riu thia hapa na pale haria ndeto riu ni freelance freelance riu ri rwimbo rwaku rwa mbere waruta ri tondu watira wihara wi mwana ri no huragwo na muciari waku muno ni gukorwo ugika uria ukigira nyimbo ici ukina nyimbo cia muthungutho waruta rwimbo rwa mbere muciari aciari maiyukirie ate horo ucio ni rwimbo rwa kihuro ni rwiguika no nginya njoe video hena rwimbo ndari njoe muciari riu ndaire ngithie ngigekirira mami ndoire ngiuma ngithio gicagi ngithie Katanga ngikirira mami nigetha agerere he muthe nigetha akire muthe ngimuria ukira aciari akwa ngukira au rwimbo ndainaga aciari nyamukira ndaimire gwitũ muciĩ Geora ya Nairobi ucaria kibarua riu ndainaga ngaiga ni hindi aciari ndoka ni munyamukire
ugo ndoka manyamukire so ningioire muciari na ndie ciririe ni ngwa mundu ngina hau nja thake video so ndecirie ngwa mami na dadi na nio ndoire no ndagerera muthia mathikiri na makaigua ri akiuga ni kega akiuga ni kega riu niho riu nuona ni werihira na we mundu mugima riu no nginya wine na ni njiraga aciari wona muciari na mwana na kiheo eni kinyite baru kiheo tondu ni ona wini niguo ndite miaka 10 iri anyinite wini niguo ndite wini niguo date throughout koguo muciari marketing ndimerereire ta wini koguo muciari wona mwana ena kiheo kinyite baru gutire kiheo gutire gitatuirie kingi ya juhu tumuciari kuga odi uhoro wako ka kuina nyimbo cia ngoma gugu ndikwenda gutire nyimbo cia ngoma gutire kiheo kia ngoma na matu-ini ni gwitu ithuothe no nginya tugathii yes riu ri eno aingira uhoro-ini wa kirabu na gutwikaga muno ngiona muiritu rathi kirabu kwanja kuina kirabu mundu ucio mitugo yake ti mirungireru nakwerungarite gathira ta mitarakwa yari bano ndu yakwerungarite gathira na kirabu kiu ri no kiandukite andu aingi ona njohi no yandikite andu aingi thini wa Kenya ni prete economy itu thini wa Kenya njohi ni prete party nene muno ni rutaga wira muingi muno na no yandikite andu kinya brewery kinya kambuni no yandikite andu koguo ri ni uri ogwitua njohi inyuagwo unginyuire wahotanire kiwasi kiria kirakuigania ri utekwihiria mundu ri njuga ati njohi tumaga wihie ni wofangite kwihia we ni wofangite Juma ni wofangite ti njohi ehia ni wewe yatiga kuigira njohi ni andu mendaga gwetha ga shortcut ga kuiganirira na njohi yes ni andu methaga shortcut yena uri wakunda we wagukunda ni akundi utakuta ndio watuia ndinyuaga no ya mwana ndingiitwo ndiho ndinyuaga no ya mwana ndingiitwo ndiho ndugira na wateigiria atia ni ndi waja njoiti njoru no ndinyuaga ona ya mwana ndinyuaga ndimuhonokie kuina kirabu na kuina dash tari uruga mutu karia kana ndagitari athondekaga uruga mutu kendia kana karia wothe kana ndagitari aria ndawa ciothe ni ndathikira bunda ndathi kuina ndiriku take wira ta wira thie wine take wira ta wira ndathi kuina koguo ona njohi ndukoragwo na ona nginya ndukoragwo na thuti yayo ona rio thite kuina njohi ndaigati njuru nyite ha Juma wega ta wega niyo indiaga njohi ti njuru no ndinyuaga no ya mwana ndikiitwo ndiho kandi wagura aya kanitha ni uthiaga ni kanitha ni PC ni thiaga ashirika na tungatiri maukuiyukia atia ni magwitaga wathi haria mbere kuruta wira kugeithania ni uthiaga gicagi ukageithania ngiri rwimbo rwa Ngai giki kiheo baba niwe waheire ni womenyaga kuria kinjerekeirie ninge ni ndi wira wa moko maku nikio ndiragwa hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku na toru ndina rungi rweru biũ Ngai twarana na ithuĩ matukũ mothe tũkarũcinĩ rwitũ na hwaĩ-inĩ twarana na ithuĩ baba tũciana ciaku ndukanareke maguru maitu matirũke ni nyingi mbere ndina nyimbo ta ithatu hau cia gospel hau YouTube yakwa subscribe Njeri wa Gatanga YouTube yakwa hena nyimbo ta ithatu cia kigoco tondu hena nyimbo Loud 48 hena nyimbo ta ithatu cia kigoco yes ndakuthikiriria ni ndaigua kihumo giaku kia wini kianjiriria haraka kanitha-ini ukiina nyimbo icio cia kanitha nugetha riu nyingi ucokerwo guka kuingira thiini wa wini agwikinyira wega kiuria ri ingiki ona ngwiciria mwiroreri ona kiareyuria ni riri Njeri wa Gatanga in future kana no wende kuingira gospel ni rwimbo rukaga ruria ruoka niruo ndandikaga no haso no ingire gospel ugeru kumania na ruo ni ndatiga na nyimbo cia dash ndinaga gospel ndu riu Ngai ndu iyo na nduramenya Ngai mubango ria naguo thiini wako ni no ndibangire no angikorwo Ngai abangite rucio Ngai na kigoco na ndikaina dash ringi ri ndikire undege ni uria Ngai abangite tuthia na mubango wa Ngai ni njikara mubango wa Ngai ndokira rucini tondu reke ngwire Juma guku thi gutire mundu tari mwihia na ndu matige kuhurwo macere matige kuhurwo muno mehia me guku thi mwiri ni wa guku thi
kirikaniro gitwiraga mutari wehia mundu utari wehia ri oe kuguru aringe tuturagio ni kwirira oe higa aringe mundu ucio utari wehia tuturaga ni kwirira no amenya ni wehia ni ndakwitirie Juma ni ndoka ndakwira ni sorry guku thi gutire mundu 100%. Yes, I'm telling you guku thi gutire mundu igana no nginya muri onera wagatanga mahitia no nginya muri onera Juma mahitia mundu riothe wothe tuturana ni gukiraniriria ni tutingikara thino turi aiki ni twendane ukenda mundu ri hana ukona kirikano tuga tuhere 70 times 7 70 times 70. Yeah. Wow, ndaigwa na kirikaniro ni ukirite wega ruri kirabu ri udiraga na ari uwa tondu ni reke ngwire arefi kirabu gutira ndo genuine ta arefi gutira ndo genuine ta arefi refi ndahenanagia kwira uhoro wa ma na riri mundu ucio riri ngiokire na stress yake ona kudeire ahure rukungu so mundu ucio mukurutania nake ku mukurania kina we uthiro wa muinira ni ndire miaka yo nyinite 14 kirabu Friday Saturday Sunday ndire ndakorwo na issue ati na mundu he mundu turuire kana he na mundu utekiri ati ni kumukua uria ahana andu maikaragwo na uria mahana na wagatanga ahana o waikara nake uguo ikara na mundu uria ahana bathi wira wamenya wira waku utana wira uria hana na kirabu ri kirabu andu ingi moka gwetha thayo ucio kirabu andu ingi wona magioka kirabu makoya story moka gwika ringi ni maremirwo ni guikara micii kwi andu magaga thayo micii bari po ni guikara micii magoka mundu cio roka igwe karwimbo anywe twake twiri ahe thayo ringi na stress cia kwaga mbia ringi na stress cia mathina maria me micii ringi na stress cia bururi witu ugikura uri na stress no wona riu mundu biashara ni iguire stress cia kiru kona ri ingithi nywe twiriri hurukie meciria ri mundu cio ngeigwa karwimbo ri mundu cio murorania nake na ni customer waku oka kuina murorania ke ni ndionete thina wa customer ndionete kirabu murefi agikugucia ri ndumweherere na wina hinya kumukira okire muri withi ndugukire kuina ndumweherere kuri makoro agikuruma ri ndutige gucokaniria nake wakira ni uri waruma mundu agakira ndaragia tige gucokaniria nake thina kuma ha ningitara mundu othe reina kirabu wona mundu ndakuringite kana ndagwikite undu ri ni we ndungirumana na murefi mundu agwitia request akorwo ndu imwire audio ni ngukuinira eno engi mathina ta macio mathina maria mangitwona ni gutunywo kaina ugatunywo riu ko ni muranjuria ukaina wacoka ugatunywo riu mathina macio ni makuhete wira mathina ta macio igana kumaria wanjirie tutikumanirira maingĩ miaka 10 ni maingĩ ugakorwo uretia mbeca cigana ndungiaga kindu 200,000 ndungiaga magana miaka 10 ndungiaga 200,000 mukaina handu mutinariho yes na wina andu angi torariha yes riu ri family ni uri family ndi mamu wa ciana nyingi yes no riu iria hasa ikaraga nacio gwaku ri tondu ciakwa ni nyingi what I prefer ni prefer kuiga family yakwa out of music na out of uria ndireka matigaturoro haya ruri na matiendete family yakwa ndendete kuigwo na ni undu ndakanirio ni mami na ahurukie horo aje no we internet-ini we ikara maisha maku kogo mundu ungienda kunjuria kiuria kingonie personally ni ngumahe namba kana mathie YouTube yakwa mundu anyandikire mundu angienda kumenya makeria ma family acio ni nyenda kumaiga kando tondu njeria thina kuoneka aturoro guku ri maturora kinya ciana so I would prefer kuiga ciana mamu wa ciana nyingi mamenye ndi mamu wa ciana nyingi cia ihiti cia iritu cia ihi nyingi biu ni ndirarera yes ruri uhota kuiganania atia family na wini especially being we muciari wa mutumia ni urahota guthie guciethera gwethera ciana kana kuina ta irabu ta ku kirabu-ini gugithukuma utuku wacoka gatiga ciana muci uhota ku balance maundu macio te na feeling yaku ni iriku okay eu thaici miaka 10 ni mamenyerete tene ni ndamakaga ukarigo ciana ni ikomile ciana utuku ni ciukiraga ni ndageragira mathina macio no ru ni ndamenyerire ni ndamenyerire no kindu kiria wikaga ri weekdays hindiro taraina ri ikarana na ciana ikarana na family yaku mahe time na mamenye ni wira na magerie kumenya kuria winaga ukamera nyinaga utuku mwanyona ngithi utuku ni toria ndagitari athie ni ndagitari wa meciria tarodia gotuku wakina ndoyo na ndagitari ona nurses matikirutaga wira utuku riu makakimenya wathie wira we wathie wira yes hari mundu gwetwo ka black
Kablaka koragwo na wĩra harĩa ũguo handũ hagwĩtwo Kĩhunguro nĩ koragwo na wĩra hau wĩigĩte wa kũhũra mbica video ĩtagwo kĩrĩa ka black photography na anjũria ngũria atĩrĩrĩ kana wĩna mũndũ nũgũ ndamwĩra nĩ akora icingo akora nĩ mũikanu ndĩ mũhiku tũrĩa kĩmera kana aca ndĩrĩga mũndũ anjũrie personal life yakwa ndaiga kĩrĩa gũ nĩ ndacokia wakome icingo akora nĩ ahiku ndĩ mũhiku haya rĩu rĩ gũtikaga thũ ya mũini nĩ mũini na aini gũtuĩka nĩo mahũranaga kaingĩ mũno akora especially gospel ndiĩkaga mwena wa nyĩmbo ici ingĩ cia gũkũ thĩ nĩguo gũkũhana tinyo nĩo mũhũranaga aini wakorwo nĩ mũraiguana wĩru rĩu rĩ gũtigaga maũndũ macio industry ciothe tiga wĩini gũtigaga maũndũ macio no rĩrĩ ngũcokia harĩa mbere ũrĩa ngũkwĩrĩte kuwa mũndũ ũrĩa hana no menye atĩrĩrĩ wĩini ti macindano wĩini Ngai no ekũrĩcia andũ angĩ moke igũrũ ritũ na ndemeria kĩiga wĩini twaũkorwo hau no tũgakwa tũtigĩre angĩ makĩina na Ngai nĩ ekũrĩcia andũ aingĩ mũno maraina na gĩcitinagĩra nyeki kĩharo gĩkĩ kĩa music nĩ kĩnene tũngĩmenya nĩ kĩnene ũngĩhota gũsupport mũndũ wĩini-inĩ mũsupport harĩa ũngĩhota nĩ tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ wĩiru no rĩu rĩ tũtangĩkĩina Tanzania niĩ njĩraga Ngai andũ ũrĩa ekwenda ũrĩa ndehire nduĩke ti andũ ta mũndũ andũ Njeri wa Gatanga ahe Njeri wa Gatanga tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhanana ona twins akon nĩ kũina maina matingĩhanana so industry rĩ yothe gũtirĩ yagaga mĩhĩnga andũ no ku understandana ĩno industry itũ nĩ tondũ nĩ public ĩkoragwo ĩgĩcicio-inĩ kĩa mũingĩ nĩkĩo wonaga gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna guothe kũrĩ ũngĩũria andũ othe ona ũngĩgeka survey yaku ũtuĩrie mũndũ wothe arutaga wĩra gũtirĩ kũndũ gũtarĩ garage cia mawĩra gũtirĩ ona matereba nĩ ũkoraga macio matwarithagia ngari ũrĩa ndimwaragĩria angĩ mendagia nduka haha ũngĩendagia harĩa ũcio ndimwaragĩria nĩ andunyire customer gũtiagaga ũguo macio nĩ maũndũ marĩa ngwĩrire twĩthĩ no nginya twĩhie tondũ twĩna mwĩrĩ na thakame o Jesu agĩũka gũkũ thĩ ahũrwo na mahigonerwo mahĩtia imamwambe mũtĩ igũrũ nowe mũndũ wa kawaida nĩ gũikara ũrĩa kũrĩ utiganu wa nyĩmbo cia thaa ici cia mũthũngũtho na nyĩmbo cia tene rĩ hena utiganu kana ona nĩ mwambatĩrĩtie njano tena tũtingĩ compare nyĩmbo cia Diso nyĩmbo cia Ndemethio nyĩmbo cia Queen Jane citithiraga nĩona hata cithiraga nyĩmbo cia Ndemethio cia Queen Jane na thĩna wa nyĩmbo cia rita rĩrĩ nĩ acio njiguaga makĩtwĩra atĩrĩ tondũ nĩ tũragia o maikaraga thĩ makaikara mokaga magaikara mĩeri ta ĩtatũ kana ta mwaka ũkĩthiĩra rwĩmbo ta rĩu nĩ twaragia na Timona mũno nĩ anjĩraga maikaraga thĩ marĩ othe Ndemethio Diso Wamũmbe magaikara handũ thĩ makathiĩra rwĩmbo rwa Kuthuru na magacoka makarũina nona kĩndũ kĩrĩa wonaga wakĩte for long rĩ gĩtithiraga na ihenya Gĩkũyũ kiugaga njoka narua rĩ ĩthiraga o narua citũ ciroka hutia harĩa tondũ ndĩrenda gũteng'era njigue studio ningĩ thaa ici kwĩna technology no thiĩ njuge rũciũ ũgakorwo na rwĩmbo rwerũ na ngorwo naruo so ndinarũbacĩrĩra ndina take my time so nĩguo thĩna witũ na ndingĩteng'era na hau njũrie mũndũ njũrie for example atĩ njũrie rĩngĩ tũkagĩa proud mũndũ wĩ mbere yakwa rĩ ndarora mũndũ ta Jesũ wĩ mbere yakwa rĩ ndingĩmũria haha nguga atĩa ngagĩa rĩngĩ kamwĩtĩo ngona ta ndĩ igũrũ ngarega kũmũria tutirahoya kĩrĩra kĩa andũ arĩa twakora ndingĩthiĩ thĩ njikare na Wanja kana ta Wangari wa Kambera andare anjerenjeri haha nĩ ũngĩigwo rĩu acio nĩ manyitanagĩra acio nĩ maikaraga handũ hamwe ndĩragwo nĩ Wangari wa Kambera maikaraga handũ makarora ithuĩ tũngĩinona mũgeka practice thaa icio na andũ matiĩkaga practice I think nĩguo thĩna witũ mũndũ arĩ kũruta rwĩmbo rĩ nĩ kahinda kaigana atĩ ũngĩkorwo ukiuga rwĩmbo rũu nĩ rũgũkorwo rwambĩte kũgĩa na cama wega na rũgakorwo rũhitĩte weta mũini kũringana na experience ĩrĩa wonete nyĩmbo no rũhiti rũciũ kana rũkahiti mĩaka 30 kana 50 ndĩronire Free ndekĩhiti na 35 gũtirĩ kũhiti maguta nĩ ma Ngai tondũ no warie no hiti tiga kũina no warie no hiti maguta nĩ ma Ngai yes maguta ti maitũ nĩ ma Ngai Rori wa Kameme TV twathi na mbere kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo kana njorua itũ ya wĩini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho ũyũ nĩ agwĩtwo Njeri kana
wa kuria mwena wa Gatanga Jerry wa Gatanga kana wa Gatash toria andu aingi tumuwi athina mbere gwitarĩria thabarĩ yake ĩgĩmainie na ũhoro wa wĩini akĩanjĩrĩirie nĩ agĩtũthi na mbere gwĩtũthomithia maũndũ maingĩ mũno. Ririkana no ũgĩkorwo ũkĩaranĩria nani thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV na nĩgetha kĩũria gĩaku waikia hau ngakorwo ngĩmũnengereria na oho rĩ ngũkũhe kanya ga gũkorwo ũkĩhũra thimũ gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe na namba ĩrĩa ũragĩikia kana ũrakĩhũra nĩ 0791 084 724. Ũngĩrora hau screen-inĩ yaku namba nĩ nyandĩke hau na ũguo no ũngĩkorwo ũkĩhũra nĩ gũkorwo ngĩoya namba yaku kana nĩ gũkorwo ngĩkuoera thimũ. Nĩ wagĩthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kajiando. Ndageithĩka mũno. Acoka mũndũ ũngĩ onake gwĩtwo Ngugi Anto. Akũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ Josephine. Josephine Njeri Gĩtaũra ũrĩa arauga nĩ akwendete mũno. Thengiũ mũno. Na akũria ũrĩire kũ? Nĩo matathia YouTube. Nĩo matathia YouTube. YouTube yaku nĩ ĩrĩkũ? Jerry wa Gatanga. Jerry wa Gatanga. YouTube nĩ tuinaga tũgekĩra ho. Ndũĩ andũ meciragia atĩ ndũraina. Maikara tondũ citirĩ ũkĩrĩa gĩcitirĩ kwa media ndũraina. Ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno, ndĩna nyĩmbo around 40. Hena rwĩmbo rwerũ rwa Kĩreru, hena rwĩmbo rũngĩ rwerũ rwa kĩrĩa rwa gĩkĩ kĩheo, hena rwĩmbo rwerũ rwa arume mũiganagĩra mweko atĩa. He nyĩmbo nyingĩ, he gĩtĩ gĩaku warĩ wakwa nĩ gĩkarĩirwo nĩ ũngĩ ũrĩa ũĩ kũrĩmĩra na gũthuthĩra wendo reke ngwĩre gũtirĩ gĩthĩnji ũtangĩthĩnja na gũtirĩ mũbeo tangĩtungata kwa hiyo. Harĩ rũrũ nĩ rũngwĩragwo nyine ndoka na rũngĩ rwa Kĩremba, he rũngĩ rwa Kĩremba, hena Jacinta, hena rũngĩ rwa Daddy. By the way nyĩmbo allowed 40 something. Si hau rĩu rĩ Peter Junior harĩ kĩũria aroria no twĩre ma gũtwĩra ma aroria atĩrĩrĩ mũgeithie no mũũrie atĩrĩrĩ moranagia kĩ na wa Macharia kaĩ moranagia kĩ? Njũĩ tũtioranagia twĩ ndũgũ mũno. Njũĩ twĩ ndũgũ mũrata wakwa nĩ gũtirĩ mũini tũranagia ũcio na thĩna wa Macharia twĩ ndũgũ mũno ta mũrathiĩ page yakwa na thiĩ yake. Sawa toe thimũ ĩ haha. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Kwero atĩa gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ ĩ. Ũkaranĩria na Jane wa Gĩthũrai. Jane wa Gĩthũrai. Gĩthũrai kũhana atĩa? Gĩthũrai gũtirĩ na ũru kwĩna thayũ. Tangeithĩria Jerry hau. Ndageithĩka mũno Jane. Kũhana atĩa my sister? Gũtirĩ na ũru my sister. Nĩngwendete mũno. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Na nĩngũbuataga mũno. Thengiũ. Na nĩwangenia mũno kiuga atĩ maguta nĩ ma Ngai. Nĩguo. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha atĩ ona no warie na ũhiti. Nĩguo. Nĩguo niĩ ngũkũhoera Ngai rĩ. Amen. Agũtware handũ hanene. Thengiũ. Harĩa hothe wĩriragĩria. Amen. Na Ngai ateithie wĩini waku ndũgacoke thĩ. Ũthi wambatĩrĩ. Amen. O ta inyuĩ acio marĩ na hau gabere. Nĩguo thengiũ, rathimwo. Amen. Rathimwo Jane, thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra. Thiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Tũkorwo tũkĩoya namba yaku o ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũgĩtũhũrĩra. No githio nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Kim. No githio nĩ mũndũ gwĩtwo John Carlos. Raũria kana wĩna rwĩmbo rwerũ rwa ndemano kaĩ ũtemanaga? Aka mũndũ rwere gũtemana rĩkũ? Gũtemana na John Waura nĩ aratwĩrorera na Mĩrĩ wa Njaũ na kamwana ga cũcũ. Yes. Maratwĩrorera mũno. Mafans akwa Facebook, na TikTok. Yes. Rĩu rĩ. By the way nĩkĩ gĩtũmaga nyĩmbo nyingĩ cia mũthũngũtho ũkoraga nĩ ndemano ciĩho? Nĩ cia wendo na ndemano. Wendo na ndemano itiagaga. Wendo na ndemano citiagaga na bũrũri. Harĩ rĩaga mũno kana nĩete gũthiaga? Rĩngĩ rĩ no korwo nĩ ũrĩ wagerera kĩrĩa ĩtagwo character development. Kũhũrwo character development. Ũngĩona mũndũ aina nyĩmbo icio rĩ, ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ akahũrwo character development. Ahũrĩtwo wega. Wĩithe mũndũrũme kana mũtumia. Ũngĩona mũndũ aina nyĩmbo icio. Rwakurwa mbere ũkĩina rĩ. Rwarĩ rwa karata. Rĩrĩ wagũthĩtwo. Rarĩ. Nĩ ũrĩ hago na ũru. Njeri ndĩrakua mũrĩo ta kĩgondo itũ. Ngũrutĩte rũkũngũ-inĩ rwa matatũ. Nĩ karata. Na mwasi wa Esther aiga nĩguo nĩ timu ya Gatash. Yes.
Joseph Muriuki Tanganyika akoria atiriri tamuri kana Jane Muthoga Regina Muthoga wao kai riu njira wone tuhana na Regina Sura tuhe icio ndikio itoko na andu ni amwe kende mwire andu ni amwe andu ni amwe ni kuria makoro menyiri agi memuranga andu ni amwe na makiri industry mwe ni tuhana na Regina anyway okay it's my sister atika no ohe kiremba Tira kono kehio kana kiremba ngaigua ngoro yakwa tengerugama ira he maundu maingi muthuri angika mutumia atangika hau ya ngari but kuina ni kiheo na kiheo giothe kiumaga kuri Ngai mamenye turi andu na mamenye gutiri ndasi ni hakwa dhamira yakwa ngikondera njira ni uru kuina ndasi ri nona muini waku mundu waku wa kawaida ni akwiraga angikondera njira ndukanduire ati tondu ndiraina ndasi na ndirona gwike heo kia ngoma matukuage turi andu tao tutiri na uru tutikona uru na kuga we mutumia ati ndungikona ri asa ndikona na matunyitirira ya manyitagirira arume ari arume maina ndasi manyitagirira tunyitirira igao cha pia tunyitirira ifio turi anyu na wiro ucio niguo turatumira kurera kuriha thukuru kunyua kwihumba koguo ti wira muru tondu ndunaia wathi waina wari haki yaku ndunaia koguo tunyitirire ifio ingira YouTube itu subscribe Njeri wa Gatanga na mufollow page ya Juma yes aya arafu ru nyingire hena ga trend gakoretwo ho gakora aini anyimbo cia muthungutho na aria marathungutha kuu thiini ahiki kana iretu wakora atuko tule mekirite ona haria muroga ni kuingirirwo ri ni harani ndi gukorwo hari na masi kana ni watho korwo reke ngwira kindu kimwe wa mbere we ugiciarwo wokire njaga ugiciarwo wokire utari kindu wokire kindu gweci ire ciathondekwo nu ikira uria uraigua ni wega ni ngiuga ikira uria uraigua ni wega mwikirire waku uria uraigua nduna hat mundu tondu reke ngwire nguo toko tugakinya iguru twirwo ona nguo icio ciari mehia tutiui tondu ni ugi wa ndurathondekire nguo ni knowledge yakwa ri ni ugi wa ndokire itari kindu na ngitwa guthikwo ri ona ndathikwo nguo ni cio cia bakuri o mbere ndathikwo na nguo so kiaku kira mundu igite ngoro nikio gika mutongoria gietikirwo ri agae muoyo kiaregwo ri athie kwa ngoma reke tutige guikaria giti kia murungu ni ona ingiona wikirite atia if you are comfortable waigwa ni kwenda kurutwo na guko tauni agatanga ndai na uru nawe waigwa ne kwenda gwikira ndaihu tena utikirite magoro agatanga niguo nire wegekire aigwa ne wikira kakuha kuhe niguo nire koguo wacira na Ngai wa mutuaniri wa cira ri reke tutigire Ngai reke tutige kwambaga andu mitharabaini ndathikiriria ukiaria ndiraigwa fiu hakanitha ni urahatora ingira ha muno wahota ukorwo ina kautungata thini waku urorete gospel no na ithuĩ ũrahinga maitho twĩre wama asa ndakwĩra ndetwo ri akinyitanitaitika ni hoyaga mbere ya uinĩte ona ndarĩkia kũinania kĩrabu no nginya hoe ndarĩkia ũkĩrare biru ndĩmeraga nini nĩ ihinda rĩa mahoya no kahoithia tũgũkĩhoya tũtanaima haha ona tũgũkĩhoya tũrĩkĩingana mahoya yes mahoya akiri njira ya kwaria na Ngai na niguo ndarutirwo ni kuma ndaciarwo ucio niguo nduire wakwa ndutitwo ngiumagara ngahoya gicoka ngahoya ni ndarikia ndasi no nyina no hoyaga by the way ngiria andu akayore morie twahoya muno twaina no nginya turikie na mahoya gutikaga refiati ni honoku muno na mede skola jiko ni arakugeithia mena Moses Kuria raiga ndoha tuned ndaririka muno skola ati refiati ni omako mari andu erekire muno ndagikwira Ngai muno ni ungiajia gospel kana kuina gutire andu makonektaga na Ngai tasi gutire ta refi na murefi is very genuine akwira uhoro wa mande gukuhe ni ndathiaga tunarefa okira na giti akagoca by the way kundu kuria kugocagwo muno ni kirafu ndu ndingithia kanitha na ngathie kirafu kundu kuria kugocagwo muno andu magocaga matari na itheru kirafu magocaga Nosa mwathani muno. Wow. Na hari eri kana atatu munganite hau niho Ngai akoragwo. Ngai na limit. Taru Ngai haha ithe ndatuikaga hari tuli niho ari. Hari eri kana atatu munganite. Na tuli atatu tha ici kogwe haha. Kogwo na kira fura ndugeciria ati riu Ngai ndaingiraga kuu. Ari oku. Yes. Ari oku. Tondu twi ciana ciake. Kana uri kukigwa Saitani ubite mundu. Gikurire.
Tiro mohoro ini. Mohoro ba tukinyira mana hina he. Shaitani ni arobire kayole. Ni arobire mundu wi kayole hau basa. Tidona. Nenda igana memwe na haku. Andu aingi andu ta 37 maranjindorera. Marathimwo. Atambure. Na Jane wa Githurai, Skora wa Njiku, John Mwaura, Moses Kuria, Mwasesta, na ingi muno. Timu wa Ratash. Mwaura ajira napenda nyimbo zako sana, barikiwa sana, na ingi biu. Marathimwo na mongerera matuku. Na muingire YouTube mu subscribe. Hau niho turiagira riu. Nema. Bathe YouTube kiria YouTube niri haga wega. Niri haga ungikorwo na views. Views na subscribers. Views na subscribers. No nginya wiri andu. Wiri andu ma subscribe. Ugo mamuforete, no imagine maforete FB Giri 47 kama mutage subscribe na gikoni. Subscribe inyuothe muthi YouTube mutengere mu subscribe murathimo. Ade wanyere mu subscribe. Kafatana ni ngwa ibone hena subs na clive. Ugo muforete ri Giri 48. Kama tage subscribe. Wira Giri 48. Bahanduke kura mwana wa YouTube na subscribe. Mu subscribe na ni mukurathimo. Hey kiheo kiu. Hey ho ari akwa. Tariu ngikua Ngai na ndigakue ni ngutura. Ungiona othe maingirite kiria YouTube maka subscribe maka watch nyimbo kona rwakinya milioni 4. Hey ho ari ria ndi muoyo hindi ria ndirona. Iho ari ya subscribe ri he thaici. Hindi ria ingihuthira. Yes. Wow. Yes. Wakati ni Mwasi wa Esther akagari ndani. Skora wa Njiku akauga tuko pamoja. John Mwaura akauga Jerry twendete nyimbo ciaku Ngai akurathime muno. Amen. Moses Kuria niguiguite wa mugweta mwena waku na kirauga ari thiini gukwa Kameme TV kuma aratirorera ri Doha Qatar. Na andu agi aige na MCA Karis eja wa bururi ni aratwirorera. MCA Karis keithika riu ri Jerry mundu wa Nyandarua County kule mararia githungu bathe gutina gukite iguru tutira trend andu mathomete kuya Nyandarua mundu tena mungeithie ni urariha Nyandarua bathe Nyandarua kugutirario Gikuyu ndamera membere fiu githungu riu apart from Muinire kuri haso ingi ukoragwo na kana wira ungi urutaga ndi mwendia ni nyendagia rimwe ni njikara uguo ngendia mutu nyendagia mutu na kambuni ingi hau ni njikara ngendia by then ndi muhuri wa biacara ndi marketer tondu thomeire marketer ndindi akuna ni nyendetie runi cia bengi ni rutite wira bengi Standard ni nyendetie mutu ndutite mawira meke ndina ndutite mawira tatwendi Ngai mwathani na no tugutonga in Jesus name ai mwathani ni kuhangare ni muhangiri ukagira thaa cigana njukagira ithi kuhanga njukagira 5 ithi kwendia mutu ithi itarahanga ngomagariti tondu nyandika nyimbo tuku ngokira njereiru haya nyandikaga by the way ni nyandika nyimbo tuku muthenya ndiko concentrate nututega process ga kwandika nyimbo kwandika rwimbo wambaga ukagia melody na ukagia idea na wenda handu hahoreru na niwendete peace of mind kwandika niwendete handu hakiru handu hahoreru nigetha wandike nigetha ruthie na flow na no ndoragira andu nyimbo ndi na experience ka miaka 10 so ungiuka we mwini mwenu ni ngwiraga ha ni ungeigo ndikoragwo na wiru na ndirehagia ngukwira aha ni ungeigo ungejetha ri ucemane na ni ngukwira kiugo na ngwire ni ungeiganania tiru iganani yes tondu na ithu no twagiteithagia uguo tukianjia kuina tondu rimwe mundu ni wandikaga tari marwa wikurukite rwimbo no wenda kuiganania chorus na kiria na rukinyie message yes binya haho kinyite ri no wirire uko wingirite thiini wa wini wa muthungutho asa ni na gutiga kuina ngatiga kuina ndeto ndauruka tiritayaga ndona wangari no araringithia kwaja gutukira nake hiuria gutukira wakavera taki koguo kuina ndigutiga tondu ndirona ngitiga na ndirona no hukirio ndu tondu riri ni ndiitikitie ngwiciria no gaga kigaruruka ndiitikitie gwi kiheo kia ngoma tondu ucio uraheire urumbo rwa kigoco Ngai twarana na ithuĩ matuko mothe ri ritwarahete igithe wega ni urihagwo na uru kuina muciari waku kuina ndaciarirwo itũra-inĩ rĩa Gatanga ni muthuri nyendete ogwĩtwo Mwangi
akĩndera na kwĩrutanĩria kũingĩ, Ngai ongerera dadi witũ matukũ, baba witũ Ngai arokũrathima, woi dadi ũrotũra thĩna ta ihiga. Rũmbũ rũu rwaruma wera andũ tondũ biacara haraga nĩ kwaga mathabu no harumana. Kwĩra mũndũ gĩtĩ gĩaku arĩ wakwa nĩ gĩkarĩirwo nĩ ũngĩ, kũria mũndũ kuonana gwitũ woyo na kũmenyana, niĩ nyonaga tarĩ mũcoro wa caitani, kaĩ watũmĩtwo nĩ ngoma ũnyarire, ndaiga roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu. Hau ndwahunjia niĩ wagatanga niĩ ndigũkũngithia kĩreru, thutha ũyũ mũndũ ohe bunda kũrĩa kwenda, wenda kũmĩoha mũikũrũko nĩ thĩna waku, na ningĩ ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Wagatanga wagataci waruma u no nĩ wacinũra na ndũkaiga Ngai akũhere tondũ ti rumi. Waruma u ndĩ mũndũ ũrumĩte. By the way reke ngwĩre Zuma, ni thamira yaku akorwo nĩ rona ndũrahĩtithia mũndũ na ũrĩa wekaga mũũru, ĩyo nĩ principle yakwa. Ũngĩigua Zuma rĩ eho ndina kũhĩtĩra na ndina kĩra mĩhaka yaku na ndina kũrakaria na ndakũrakaria nĩ wanjĩra ndakũra nĩ sorry rĩ, so ndikuona niĩ tondũ Ngai twĩ ndũgũ, Ngai nĩ mũrata wakwa mũno Juma, akũkũ mũndũ twĩ ndũgũ, angĩkorwo he mũndũ twaragia irĩko na akahingia nĩ Ngai, angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩkĩte ciama nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ Ngai. So ndirona atĩ na rahĩtia rĩ njĩra Ngai hwainĩ Mwathani njohera tondũ hĩtirĩ itekũmenya, rĩhĩtia rĩũru no rĩa gũtũrĩka rĩrĩa ũrahĩtia ũkĩmenya rĩ nĩ ihĩtia. Yes, tondũ rũngĩkĩra kĩndũ kĩene ũkiuge atĩ nĩ hega. Yes, of course thabarĩ-inĩ yaku ya ũini rĩ he hĩndĩ wanakorwo ũthukĩtio nĩ maũndũ kana nĩ mũtũrĩre ũkaigua yes hau nĩ ndaringwo character development wega? Ĩni ũgekora ndũrĩ na soul no gekora ndũrĩ mbia tũringaga thĩ na rimwe na ithuĩ rĩbitũ andũ meciragia ũguo rĩtwa rĩigana Njeri Wagatanga nĩguo arĩ, ithuĩ kinya nĩ twĩkĩragwo kinya CRB, ithuĩ nĩ tũkoragwo kinya tũkombete, wakorwo kinya ndũrĩ bici, wakorwo kinya nyũmba nĩ ĩrahingwo, ithuĩ gũtirĩ tũtarĩ tuona. Ũrahingirwo nyũmba? Wakorwo kinya nĩ ũrataho ndĩahingirwo ta makaikaria mĩeri 3 itarĩte na ndĩahingirwo. Ndahoya Ngai gera Ngai kwahingwo. Na hĩndĩ ĩno no ũraina? Mwathani kũngĩhingwo gũkũ andũ mekũmenya gũtirĩ Ngai. Koguo nĩ wakinya handũ ũkahoya mahoya maku rĩu ũkahoya Ngai ũkamwĩra Ngai Mwathani ndaconoka rĩu nĩ gũgũconokwo. Nĩ ndĩikaria mĩeri 3 na yarĩ agent na ndĩahingirwo. Njũragio mbeca cia no ndakĩrĩhire matigakiuge ndĩarĩhire. Nĩ karata. Nĩ kũgũthwo character. Ati referendi Wagatanga Mungu anakutumia na njia kubwa. Ahũthĩra irabu na njĩra nene, Mwathani ahũthĩra na njĩra nene. Nĩ nyĩmbo irĩkũ mũno wĩinaga kĩra? Nĩ cia gospel kana nĩ dash wĩinaga kĩrabu-inĩ? Nĩ nyina nyĩmbo cia John mũno, cia Demethio. Nĩ nyina nyĩmbo cia Jane. Nĩ nyina nyĩmbo cia Diso. Kĩgoco nĩ nyina mũno, kĩgoco nĩ nyina no nginya ndigĩke gĩgaco ta ithaa. Nikio nyina harĩa mũico-inĩ. Ngandete kĩgoco. Kĩgoco nĩ nyinaga mũno. Yes. Wow. Mĩaka ta 10 ũgĩroka Njeri Wagatanga arayona gũkorwo arĩ ha? Ainĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ biũ na cikendwo na ngahoya Ngai ahe maguta. Ngera Ngai acitĩrĩrie maguta. Aitĩrĩrie kamwe kendwo nĩ andũ. Ndigũtiga kũina nyĩmbo ciĩ njĩra na nĩ nyingĩ mũno kinya itekĩrĩte YouTube itoete video. Ngai ahe mbeca tondũ kũina gũbataraga mbeca. Kũina need money. Tondũ video nĩ ũrĩhe. Ku dress nigetha rũkiume video wega na gũthiĩ places nigetha ũrũrĩhe na studio kũina kwendaga mbeca. Koguo mĩaka 10 gũthira nĩ ngũkorwo ngĩmahe nyĩmbo Ngai anjiga mwana nĩ njũĩ nĩ ekũnjiga o rĩrĩa roka rwa kĩgoco ngamũinĩra, roka rwa ndaci ngamũinĩra, roka rwa kwaria ngamwarĩria. Yes, tondũ hena rwa ndaci o nyĩmbo cikorwo cirĩ maita matatũ. Hena rwa ndaci, hena rwa gospel na hena rwa kĩrĩa rwa mataro. Yes, koguo ndaci na mataro nĩ itiganĩte. Ndaci na mataro nĩ itiganĩte. Ndaci nĩ kwĩhinia, ndaci ti rwĩmbo. Ndaci nĩ gũthũngũtha, ndaci gũtirĩ kwĩ nyĩmbo cia mataro na kwĩ nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Icio gospel. Cia kũhunjia ũhoro mwega wa Ngai. Na no tarĩ rwĩmbo rwa Diso rũrũ rwĩnago nake Ngai mwene hinya wothe
kona ndari thomea toi rubero rutikinwo kanitha roko ino arafu na andu mahonoke koja ni worship ndikiru wega muno nake Ngai mwene hinya wothe kona ndari thomea toi mutumia wakwa ri murwaru muno na arwikagia kaiga ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe rubero mahiti arwiha wow ona gakora andu angi iguru urigo tonu tukaingira ni Ngai kwenda ukaingira uthomerwo haria wagatanga wekire wa moyo-ini kana wewe no ni njiraga Ngai ni turikanagira ngamura mwathani urenda gutungatira gukuthi ukareka tuthi iguru ukagutungatire ngoro yakwa ureke utume ndugu nawe tondu mundu niwe uwi muno na ti kuruta wira ona ti gwika ni uria murikanagira Juma ni uria mwiranaga na Ngai nikio mundu igite ngoro nikio gikamutongoria gietikirwo agaye muoyo kiaregwo athie mwaki-ini yes haya rĩu ni wega ndutujie maundu ma family ndoda gwikira muno no kiuri kimwe tu ingikuria kana ona ndira feel ni kiega muno korwo gitucokeria weta Njeri wa Gatanga no wende mwana waku akorwo akigira thini wa wini ni ana marakeina kuu aiya wena ciana iraina mainite muno kigoco maraina muno maina githuku mari ona ndacina nini I will support him or her why not akirigwo ndimarerete akirigwo ho ndimarereire agukiraga kuina niki ni ndingigiria mundu ni ina pio ino tukie nyukwa Rĩu kamwira tukoretwo tukitiriha tondu ona mathaa maingĩ ati Njeri fungua kanisa sasa aigo kandi gakwira hena kautungata ge thiini waku kata evangelist Agatash ngita evangelist wa Agatash ministry of gender akoroka ata development tuka turiti iria cihuritwo kiria karata development tugoka nithio ni tuhonagia ngoro cia by the way wini ni utungata by the way ni andu marigagwo wini ni utungata tondu rwimbo ni therapy in my knowledge tondu ni ona ingirwara Juma thie hurirwo ngita ndungitwara thibitari ndagutharwo ndoitha Njeri inu kada ngenyua ndawa so ni by the way ndi hindi njiriga thibitari na kurwara ni tondu wa rwimbo wow riu ri hari andu marakwirorera haha undu ucio nakenagio ni Njeri wa Gatanga ni fan waku na ni aroraga kauga ni no nyende gutuika ta Njeri wa Gatanga ungimuhe ndumiriri iriku umwira tuika tawe tiga gutuika ta wa Gatanga ako ni kuinora ina tawe ina fiu ona wini ukire wa Gatanga ni tondu heo ici citiganaine na guthia na maguta na kiria Ngai endete tuika no ungiuka ndingia gukuhe advice kana gukurungira rwimbo kana gukwira studio iha kohoti karia ndina kono nguhe wine fiu ituni nagira nyeki na ruru rutari njao rutire rucu kungia ukona tuceri tungi na guku kianda rwimbo rwa Gikuyu ni rwathira yes wow maine fiu na moke tuine yes you are ready gwika uria na andu ni moke tuine ni njugaga kiharo ri kitini nagira nyeki Ngai akihanda mundu wothe amurehe guku thi ni oi purpose yake na ni oi uria gwika ni no ngimenya talent urege kumirutithia wira njigua ni tukoria ndakuheire taranda ndu arutithirie wira yes riu ri tutanarikia ri ni undu uriku ungi tutoi wigie Njeri wa Gatanga gwirie tutanarikia uhe ndagika igiri ni tukuhoya tondu ni ndenda kuprofira andu maciragia ndihoyaga ndagika igiri ni tukuhoya macoke maingire YouTube masubscribe Njeri wa Gatanga TikTok follow Njeri wa Gatanga YouTube Njeri wa Gatanga kila kitu giakwa ni Njeri wa Gatanga na ni andikitwo into bracket wa Gatanga wa Gatash no ukifollow Juma wa karaoke page mu follow na gucokerie ngatho ni guka gutuhe ha tukeiturura tugakiarangia tugakiria story yes na ungienda njuke nyine gwaku no uhurire na namba ino ni ya wira na ihuragwo muthenya ni 0722 391 566 twatigia ndagika igiri unjire tuhoe tacokera ringi namba yakwa ni 0722 391 566 ni ya kuhe wira wa kuina ni nyinaga kwina faction ya uhiki ya uthoni ya kamucere ya ciari guteithio nyina ciothe na ni nyinaga kirafu na ukaheana mutu no endagia mutu na ni nyendagia mutu ngienda gukihurira na ni nyendagia indo nyingi mutu yes
Insurance wendagia? Insurance ndratigire. Tondu ndatigire ngicoka ngingira bengi. Coka no gadicoka. Ndiyo kana nigucoka ndiyo. Ukiamba guthi kwendia bengi wari tela? Ndendagia kiria loan. Ndari loan ndendagia loan the standard. Okay. Riu ri ndonatwira ni kaundu kariku kamwe tutaikegie Njeri wa Gatanga? Njeri wa Gatanga niendete kurira muno na gutheka muno. Okay, nyingi ya kuriria. Waikaro. Ni ndiraga, I cry. Like when I'm so happy, I'm so emotional. When I'm so happy, I'll cry. When I'm so sad, I'll cry. Na ndimurakaru I'll still gutheka. Theka go andu manjuragia kandi ndimutheki na ndimuriri. Ayi muriri. Few. Na ndikana na ndiri patient. I keep time. Ndiri patient ndugijira gweterere hau. Ni ndiri patient. I'll go. Ndugijira ni ukojita no kore ndathie. I know how to keep time. Kautoka waku tehindira gituri kwita haha. Ritwa rigako ria barurukitio. Amen. Tikaba kuhura thimo ngero yes. Rari na manager na PA. Human life. Mwana kazi ndio kamenya no omoka. Kamenya ndo omoka ona. Yo ni manager. Ndio twakwenderia maundu mega. Ona we mwiroreri wa Kameme TV ukunyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Njorua Citũ. Twagucokeria ngatho nĩ gukorwo ati ni ukwĩroragira tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Wakorwo nyingĩ ona ukĩhũthĩra bundles ciaku na wakorwo ũkĩingĩra live twakorwo tũkĩaranĩria nawe na wakorwo nyingĩ ona ũgĩtũma ndũmĩrĩri ona arĩa matanatũma ndũmĩrĩri nĩ kũrĩ andũ metagwo silent viewers kana followers ona mauma kuo twagucokeria ngatho oro nawe na twae kihoya ati nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria mũno makĩria naekuhoerwo mahinda mega nginya tũgĩcoka kuonana kiumia kĩgĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki, thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra Kameme TV na kwĩrorera Kameme TV. Ona nyingĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube ya Kameme TV. Kũbarũ nĩ hara Kameme TV Kenya ona mwena wa Facebook ya Juma wa Kariuki page. Na maũndũ makĩagĩrĩra kũu nĩ twarangagia mũno na Njeri. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki. Njeri akugĩte nĩ egũtũhoithia. Ngũmũhoera ndagĩka ĩmwe. Waiga nyine gĩtĩ itanahoya gĩtĩ gĩaku nĩ tũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Reke Juma tũhoe. Muthingu nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho Jehova. Njũkire gũkũ ndanyitwo geni, watũrire tũngĩgathiĩ handũ tũgatiga kĩrathimo. Nĩ twatiga kĩrathimo thĩinĩ wa show ĩno mũthamaki mwega. Macambĩki maitũ neroria aitũ Ngai marathime meke maũndũ mega. Ririkana bũrũri witũ, ririkana ciana citũ, ririkana iheo citũ, ririkana mũthamaki mwega, bũrũri witũ mũthamaki mwega. Nĩ thengio Ngai nĩ ũtũhete mbura. Rĩngĩ nĩ tũkwĩhĩirie kwaria gwĩciria ona gwĩka nĩ twahera ithe wa mwathani witũ Jesu. Tuohagĩre na ndũgatũtuagĩre na marakara. Wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũtahotagwo. Tũhoana macio mani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Hingũra kanitha we. Nĩguo ndĩrerwo nĩ mwaũra. Upungule kanisa. Nipungule kanisa. Bye bye mũroreri wa Kameme TV, ihinda rĩega nginya rĩrĩa tũgũcoka kuonana rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki. Goodbye.